turakũngũĩra thigũkũ ya gũtũũgĩrio kwa mũtharaba mũtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Ndari 21 kamũhari ka 4 nginya ga 9. Mĩthenya-inĩ ĩyo ngoro cia andũ acio igĩthethũka mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo, nao magĩkĩaria maũndũ ma gũcambia Ngai. Ona Musa makiuga atĩrĩ, mwatũrutire Misiri tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ-rĩ, gũkũ gũtikĩrĩ irio na gũtirĩ maĩ, na rĩu ngoro citũ nĩ inyikĩte mũgate ũyũ ũtarĩ kĩene. Nake Mwathani akĩrehithĩria andũ acio nyamũ cia thĩ ikũhenia o ta mwaki, nacio ikĩmarũma, nao andũ aingĩ a Isiraeli magĩkua. Andũ acio magĩgĩthiĩ kwĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie nĩ ũndũ nĩtũcambĩtie Mwathani, o nawe tũgagũcambia. Hoya Mwathani nĩgetha atũthengerie nyamũ ici cia thĩ. Nake Musa agĩkĩmahoera, nake Mwathani agĩkĩra Musa atĩrĩ, wĩthondekere nyamũ ya thĩ ĩkũhenia ta mwaki, ũmĩkĩre igũrũ rĩa mũtĩ wa kĩbebero, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrũmĩtwo amĩrora akahonoka. Musa agĩgĩthondeka nyamũ ya thĩ ya gĩcango, akĩmĩkĩra mũtĩ-inĩ wa kĩbebero igũrũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyamũ ya thĩ yarũma mũndũ ona ũrĩkũ, arora nyamũ ĩyo ya thĩ ya gĩcango-rĩ, akahonoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe ũhonokia witũ. Mwathani nĩwe ũhonokia witũ. Kĩrĩndĩ gitũ tategai matũ mũigue kĩrĩra gĩakwa. Inamĩrĩriai matũ manyu mũigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria. Ngũtumũra kanua njarie na ngerekano, njitũrũre thimo cia maũndũ ma tene. Icokia. Mwathani nĩwe ũhonokia witũ. Rĩrĩa amoraga-rĩ, hĩndĩ ĩyo magacoka kũmũrĩrĩria, magakĩhũndũka magacoka kũrongoria Mũrungu na kĩo, na makaririkana atĩ Ngai nĩwe ndũmba ya ihiga, magakĩririkana atĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe mũmakũũri. Icokia. Mwathani nĩwe ũhonokia witũ. No nĩ kũgathima mamũgathimagĩra kanua, nĩmĩ ciao nĩ kũmũhenia mamũhenagia nacio. Nĩ gũtuĩka ngoro ciao itiakindĩirie harĩ we, na ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩake matiarĩ a kwĩhokeka. Icokia. Mwathani nĩwe ũhonokia witũ. Nake-rĩ, tondũ wa ũrĩa wa matha maingĩ, nĩ kũhumbĩra ahumbagĩra waganu wao, akarega kũmanina. Ĩni, nĩ kaingĩ eheririe marakara make, akaga kwarahũra marũrũ make mothe. Icokia. Mwathani nĩwe ũhonokia witũ. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Filipi, Afilipi 2 kamũhari ga 6 nginya ga 11. Kristo Yesu werĩ, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka, o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ amũtũgĩirie mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciũmbũrage atĩ Yesu Kristo nĩwe Mwathani,
nigetha Ngai Ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ithuĩ nĩ twagũtĩĩa we Kristo, na nĩ tũgũkumia tondũ nĩ ũkũrĩte thĩ na mũtharaba waku mũtheru. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3:13 nginya 17. Yesu akĩĩra Nikodemo atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathĩ igũrũ tiga o mũrũ wa mũndũ ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ. O ta ũrĩa Musa kũu werũ-inĩ ahaicirie nyoka ya rũthuku mũtĩ igũrũ, ũguo noguo mũrũ wa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe ũkũmwĩtĩkia agĩe na muoyo wa tene na tene. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Tondũ Ngai ndatũmire mũriũ thĩ atuĩke mũciirithia wayo, no atuĩke mũhonokia wayo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Thigũkũ ya gũtũũgĩrio kwa mũtharaba mũtheru nĩ ya gũtũririkania kũrĩa ũhonokio witũ woimire, tondũ kũgerera ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo ũhotani nĩ wonekanire. Mũtharaba warĩ njĩra ya kĩrumi ũgĩtuĩka njĩra ya kĩrathimo. Mũtharaba warĩ njĩra ya gĩkuũ ũgĩtuĩka wa kũhota gĩkuũ, na kũrĩ arĩa metĩkĩtie mũtharaba nĩ rũũri rwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩgĩtũ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ tũkũngũiye na tũkene tondũ Yesu nĩ atwendire na wendo wa mũtharaba nĩguo tũtikanore, na Yesu nĩ atoririe nĩguo tũkona muoyo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.